Hĩndĩ ya gĩikaro na hunjia na aikari a Gacharũ Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo mwandĩki mũkaru atarĩirie andũ ũrĩa mũtaratara wa ũrigiti wa SHA ũrakorwo ũkĩruta wĩra. Weyandĩkithia thibitarĩ ĩno ĩtagwa dispensary na health center na sub county hospital outpatient gũtĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩhua na vau nĩvo watho andũ matathomete. Muthoni akiuga atĩ ona thengia wa moritũ manini mũbango-inĩ ũyũ, rĩu ũrigiti ũyũ nĩwanjĩtie gũkinyanĩria rungu rwa SHA. Ndĩracoka rĩngĩ Mũrang'a ndĩ mũrwaru ngĩthiĩ ũtukũ ndĩrerio ndĩrĩ registered nderwo ndirĩ registered ndĩreuria atĩrĩrĩ rĩu ngũkĩrĩha rĩngĩ o mwaka rĩngĩ na tũrakĩrĩrwo tũkĩrĩhe o mwaka rĩngĩ. Andũ tũkĩoya andũ kũrĩa Kamũthanga ũkona rĩngĩ nĩ mũndũ wa kawaida ona rĩngĩ ona akomaga tĩri-inĩ na ekĩrwo 12,000 ngoria cuarĩ nĩ arĩhotaga kũrĩha. Augĩte atĩ ndeto iria andũ makoragwo makĩheana rĩrĩa maraihũria mũbango ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mararitũhia mũbango ũyũ wakinya nĩ ũrigiti. Nawe tondũ mũrĩmi ũthiaga system ũyũ nĩ ũkoragwo atĩrĩrĩ mũgũnda waku wĩgana atĩa, nĩũgũraga nĩwendagia kaũa, nĩwendagia iria, ũkauga ndeto ciaku cionde cingĩ ũkabenania tondũ ũreciria atĩrĩrĩ atĩ wabenania ĩ nĩrĩo megũkuona ũgĩtonga. Githĩ ti ũboro wa ma? Githĩ ti ũboro wa ma? Katwariei ũboro wa ma. Nĩtwaria na ACC aba ndamwĩra atĩrĩrĩ natethereria andũ arĩa tondũ nĩmakoragwo makĩmenya tũmĩciĩ tũrĩa tũtangĩbota. Oho thirikari nĩ ĩrutĩire mũkana mathibitarĩ ma level 2 na level 3 marĩa makoretwo magĩtia arwaru mbeca na nĩguo marigitwo ona thengia wa gũkorwo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA. Augĩte atĩ gũtirĩ mũrwaru wagĩrĩirwo gũkorwo agĩtagio mbeca hĩndĩ ĩrĩa arekinyia mathibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.